kũrehe mweke ũyũ nĩ ũndũ wa kũmũnyita ũgeni mũndũ tũkwenda kũgĩa na ũhoro wa kũgatha Ngai na njĩra ya online tũgereire page ya TCAGN. Nĩ ngwenda kũrehe mweke ũyũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩtwĩrĩte tũhunjie Ngai in and out of seasons. Nĩkĩo tũkĩenda kũrehe mweke ũyũ kũrĩ andũ arĩa othe maratwĩrorera kũgerera mĩtambo ya social media, kũmwĩra mwĩ karibu sana thĩinĩ wa online preaching ĩno ĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũkũ mũciĩ-inĩ witũ wa TCAGN. Na nĩ ngwenda tũgĩe na ũhoro wa kwanjĩrĩria na mahoya nĩguo tũthiĩ na mbere tũkĩhoya. Mwathani, Ngai nĩ tũoka mbere yake rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia nĩ tondũ wĩ Mwathani, nĩ tondũ wa kũreka tuone mũthenya ũngĩ Mwathani, na wareka tũgĩe na ũhoro ũyũ wa kũhunjia kiugo gĩaku, tondũ twĩraga kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra, maũndũ mothe nĩ magathira, na ithuĩ no tũgathira na kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ watũhe wa kũgĩa kwaranĩria na ithuĩ Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera mĩtambo ya nenda iria ũtũhete Mwathani nĩguo tũhunjie ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia harĩ kũhana ũguo Mwathani, tũgĩgũtĩaga na tũgĩgũkayagĩra tondũ kiugo gĩaku thĩinĩ wa Jeremaya gĩtwĩraga atĩ Ngai nĩ mũkuona maũndũ marĩa ngũmwĩka, wee ũtũũraga wĩ Ngai, wĩkaga maũndũ ũkamatua ũkamahingia, narĩo rĩĩtwa rĩaku nĩ Jehova. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda gũgwĩta tũkĩanjĩrĩria ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe maratwĩrorera Mwathani, tũkamenya atĩ nĩ ũkũmakinyĩra ũrĩ kũu Mwathani, because in prayer there is no distance Father. Twahoya Mwathani ũtũrathime na ũtwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere, twahoya kũringio nĩwe. Tũrekere wĩige witũ Mwathani ũrĩa ũngĩtũma wage gũtũigua rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũtuagĩrĩru Mwathani. Make us vessels of honor nĩguo kiugo gĩaku gĩthereme thĩ yothe Mwathani. Thĩinĩ wa Great Commission watwĩrire tũtware kiugo gĩaku thĩ yothe nĩguo andũ othe makũmenye Mwathani, tũkĩmatuaga arũmĩrĩri aku. Tweneana thĩ-inĩ ciaku Mwathani mahinda maya ona tũgĩthiaga na mbere, tũrathime ũtũtungate na ũtuĩke maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Nĩ twagũkaĩra Mwathani, twaririkana mũcaayo mũnene ũrĩ thĩ yothe Mwathani nĩ tondũ wa mũrimũ wa coronavirus, na twamenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Mwathani, ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa Jeremaya 32:17 atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgĩtĩra hinya Mwathani, twoiga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe. Tũkwenda gũkwĩhoka, tũkwenda gũgũcũthĩrĩria ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega. Tũrwo tũhithĩte ũhitho-inĩ ũcio mwene hinya, na ta ũrĩa mwandĩki wa ndakũrĩithĩte na ithuĩ wa Mwathani, tuĩka wa gũtũhitha ũhitho-inĩ ũcio waku Mwathani. Tũhithe kuma kũrĩ thũ, tũhithe kuma kũrĩ ndwari ĩno Mwathani, na arĩa magũthĩirwo nĩyo maririkane rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkaririkana bũrũri wa Amerika, tũkaririkana mabũrũri mothe ma Europe, tũkaririkana Italy Mwathani, tũkahoya oro maiguĩra tha, oro marathima na oro meka wega Mwathani. Ona ithuĩ Mwathani ti hinya witũ ũtũhotete ũtũkinyĩtie hau Mwathani, no no gũtũiguĩra tha. Twahoya ũthiĩ na mbere gũtũiguĩra tha, ũthiĩ na mbere gũtũrathima ona gũtwĩka wega. Tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa Kristo Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Rĩu ngwenda kwĩra mahinda maya nĩguo na njĩte parish minister Reverend Philip nĩguo oke athiĩ na mbere gũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai. Karibu mchungaji. Nĩ tũgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani atũhete gũka thĩinĩ wa nyũmba yake theru ũrĩa tũtamenyerete, tũgoka o andũ atatũ ũguo ana nĩgetha tũhote gũkinyĩra members aitũ na njĩra ya rũrenda. Tũgacokia ngatho tondũ maũndũ mothe marĩa Mwathani atũheaga na maũgĩ mothe atũheaga nĩgetha mamũgocithagie, no nĩ ũndũ ũmwe wa kuonania ũguo atĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa aheanire njĩra ici cia rũrenda atĩ nĩ tũgakinya hĩndĩ andũ a Ngai marĩrio kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ. Koguo nĩ tũkwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ ona kũrĩ na thĩna wa COVID-19 kana coronavirus, Mwathani no akoretwo arĩ mwega na agakorwo arĩ mwĩhokeku, no akoretwo hamwe na andũ ake, na Ngai no athiĩte agĩtũrathimaga na agathiĩ agĩtuĩkaga ũteithio wa o mũndũ. Na ningĩ tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩa Mwathani ta bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tondũ Ngai wendo wake no ũthiĩte ũkĩhuragio na agathiĩ agĩtũgitagĩra.
no tũkwenda na ihinda rĩrĩ gũkĩririkana atĩ nĩ kũrĩ amwe aitũ mahutĩtio na njĩra nene. Nĩ kũrĩ na citizen a bũrũri ũyũ, na nĩ kũrĩ ona angĩ marwarire gũkũ nĩ mabũrũri ma nanja. Tũkwenda kũhoya Ngai ũrĩa ũhonanagia na twana kĩoka Ngai kiugaga thĩinĩ wa Jeremia 33:17, that the Lord restore health, he heals our wounds. Ũguo nĩguo tũkwenda gwĩtĩkia Ngai ũcio ũcokagia ũgima mwega wa mwĩrĩ ũcio ũhonagia ironda citũ, atĩ nĩ ekũmaiguĩra tha na amahonie nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩake. Gũkĩrĩ mabũrũri mangĩ tondũ ũhoro ũyũ ũhutĩtie thĩ yothe. Kũrĩ na mabũrũri mangĩ magũmĩirwo mũno, Italy, China, na Amerika na kũndũ kũngĩ. Ona no tũramahoera Ngai ũrĩa gũtũũra muoyo nĩgetha wega wake na ũtugi wake ũmakinyĩre. Na ithuĩ tũkwenda gwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũrũgamagia ing'ũki ciothe, tondũ kwanagĩa na ing'ũki na Ngai akarũgamia. Ngai ũrĩa ũrũgamagia ing'ũki ciothe atĩ nĩ akũrũgamia ing'ũki iria irĩ kuo thĩinĩ wa thĩ, na nĩgetha naguo mũtũũrĩre ũcoke ũrĩa wagĩrĩire. Nĩguo nĩ tũkwenda kumbũra atĩ mũtũũrĩre nĩ ona kũritũha na ũritũhĩire andũ, nĩ tondũ wa ũrĩa sectors nyingĩ itararutwo wĩra, ona andũ a jua kali matarahota gũthiĩ kwĩmathĩra. No tũkwenda kũmerĩra atĩ arĩa mehokaga Ngai o matiũragwo nĩ hinya. Koguo na ihinda rĩrĩ no rĩa kwĩhoka Ngai mũno, na nĩ njũĩ tũtikũũrwo nĩ hinya, na Ngai ũrĩa wagĩtuĩka ũteithio hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩtũha mũno no egũthiĩ agĩtuĩkaga ũteithio. Rĩu no tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa presbytery ĩno itũ ya Mũgũga, nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta theme o kiumia kiumia kĩrĩa kĩrathirire. Twarĩ na theme ĩmĩte ya Isaia 35 mũraini wa 10, nakuo kiumia-inĩ gĩkĩ tũrĩ na theme yumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 23 mũraini wa 4, na tũgacoka tũkoria members aitũ tondũ tutirahota gũka kanitha, tũgĩe na family altar, tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra family citũ, na tũkaigua atĩ ũhoro-inĩ ũyũ naguo no ũratũma ona family cicokanĩrĩre na njĩra nene na Mwathani agatwarĩria. Koguo inyuĩ parish ĩno ya Mũgũga na still presbytery ĩno ya Mũgũga, nĩ wega tondũ Ngai nĩ akoretwo agĩtwarĩria na njĩra itiganĩte, na nĩ tũĩ wega atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtwarĩria na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtungata. Na rĩu tũtirĩ na mahinda maingĩ ma kũgerera kana ma kwaria tũkĩhĩtũkĩra nenda-inĩ, na nĩgetha tũcoke tũheane kamweke ka andũ kũgĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai ta family. Nĩ kwenda gũthoma kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria kĩu kiumĩte thĩinĩ wa Thaburi ya 23, gũthoma o raini ĩyo ya 4 ĩrĩa arĩyo theme itũ. No wega tũthome Thaburi ĩyo yothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ na kĩgongona kĩa mĩciĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthathaiya Ngai kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ ithuĩ tũtirĩ ũgwati tũngĩtigĩra andũ arĩa metĩkĩrĩte kũrĩithio nĩ mũrĩithi ũcio ti Mwathani witũ Jesũ, atĩ ona kũngĩkorwo nĩ kũhungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, nĩ tondũ ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio itũmaga makũke. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai atũhete ihinda-inĩ rĩrĩ ta parish ya Mũgũga na ta presbytery ya Mũgũga. Na ngwenda kwaria ũhoro wa God our only hope. God our only hope. Ngai arĩ we wiki tu kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Rĩmwe twanerĩgĩrĩra maũndũ matiganĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, rĩrĩa rĩngĩ ona twaneciria atĩ andũ arĩa marĩ na hinya no matuĩke ũteithio witũ. No ihinda rĩrĩ rĩritũhĩte nĩ tondũ wa COVID-19, mabũrũri marĩa twanete super powers
oro namo nĩ maremetwo gũtirĩ kũragĩa na vaccine na koguo andũ othe mareyũria ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa kũngĩkĩka no ithuĩ tũkwenda kũmwĩrĩra ũhoro wa Ngai ũrĩa arĩ we kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Thaburi ĩno ya 23 nĩ thaburi yonanagia ũhoro wa kwĩhoka Ngai. The psalm is about trusting in God. Kwĩhoka Ngai ũrĩa ũkoragwo hamwe na ithuĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩ maritũ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ mũno nĩ tondũ wa COVID-19 na nĩguo nĩkwenda gwĩtĩkia atĩ nĩkwenda gwĩtĩkanĩria atĩ kũrĩ na maũndũ matũritũhĩire mũno. Gũtirĩ hĩndĩ kwanakinya hĩndĩ kanitha ikaga gũthio. Gũtirĩ hĩndĩ kwanakinya hĩndĩ mawĩra makaga kũrutwo ũrĩa magĩte kũrutwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Bũrũri witũ nĩ matukũ maingĩ tũrĩa gũkoretwo gũkĩanĩrĩrwo ũhoro-inĩ wa TV ona thĩinĩ wa kameme. Nĩ matukũ maingĩ mũno gũkoretwo gũtarĩ kwagĩa na kabiũ na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ na kabiũ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩgetha andũ maikare mĩciĩ o kũrĩ na njĩra ya kũrora kana mũrimũ ũyũ ndũgũtherema. So we have been experiencing very hard time. No mwandĩki ũyũ wa thaburi ya 23 akĩaria ũhoro wa Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Even at the hard times, ona mahinda-inĩ macio maritũ mũno, Ngai witũ akoragwo arĩ o mũrĩithi. We ndarĩ hĩndĩ Mwathani atũtigaga. Na kĩũga Ngai kiugĩte wega atĩ atũrĩithagia kũrĩa kũrĩ na nyeki nduru. Ona ningĩ agatũrĩithia kũrĩa kũrĩ na maĩ marĩ na ũhurũko. Kwani ihinda ta rĩrĩ no kuoneka nyeki nduru? Kwani ihinda ta rĩrĩ nĩ kũrĩ na maĩ marĩ na ũhurũko? No arĩa othe mehokaga ũyũ mũrĩithi ũcio mwega, arĩa othe mekagĩrĩra Ngai wao, ona ihinda hĩndĩ ĩrĩa rĩanĩritũha mũno, ona hĩndĩ ĩrĩa kwanagĩa na thĩna, Mwathani no atumagĩrĩria kũrĩa kũrĩ na nyeki nduru. Mwathani no atũtwaraga kũrĩa kũrĩ na maĩ marĩ na ũhurũko. Mũrĩithi in the ancient time, mũrĩithi arĩ na wĩra mũritũ mũno. Nĩ tondũ ũndũ wa mbere wa mũrĩithi, we no nginya angĩatĩkaga kĩa kana amenyagĩrĩra ũrĩithi wake. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, no nginya mũrĩithi ũyũ angĩacaragia kũrĩa kũrĩ na maĩ, even in the dry time, no nginya kũngĩaprovidirwo kana no nginya mũrĩithi angĩacaririe kũrĩa kũrĩ na maĩ. Na ningĩ no kũrĩ mogwati marĩa macemanagia na mũrĩithi. Nĩ kũgĩaga na nyamũ ndĩani. Na mũrĩithi, it was his responsibility, and even today it is his responsibility, kũmenyerera mahiũ make. Ndarĩ hĩndĩ angĩrekereria kũngĩũka nyamũ ndĩani, ndarĩ hĩndĩ angĩrekereria mahiũ make. Koguo mũrĩithi arĩ mũndũ wa bata mũno, na ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi nĩ wa bata. Mũrĩithi aheanaga protection kana ũmenyereri. Mũrĩithi atwaraga mahiũ make kũrĩa kũrĩ na indo cingĩrĩo nĩ mahiũ make. Koguo mũrĩithi nĩ amenyagĩrĩra mũno mahiũ make na agatuĩka ũteithio mũnene. Nayo thaburi ĩno ĩratwĩra nake Jehova nĩwe mũrĩithi
mũrĩithi witũ. Na tondũ rĩu ũcio mũrĩithi nĩ akĩrĩ hamwe na ithuĩ andũ a Ngai, no wega kũmenya atĩ ndarĩ hĩndĩ egũtũtiga. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra tũgĩkorwo nĩtũrahungurĩra mũkuru wĩ nduma o ta ya gĩkuũ. And at this time ihinda-inĩ rĩrĩ, we are as a nation, world, as a family, we are in a dark valley that we are passing through. Kana tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũkuru o mũkuru mũritũ na mũriku. Think about the troubles that are there. Think about the trials that are there. Ta wĩcirie ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ona wĩcirie kũndũ ta Italy, kĩeha kĩrĩa kĩrĩ kuo. Nĩ andũ marahĩtũkĩra kana thĩ nĩ ĩrahĩtũkĩra ihinda rĩrĩ na kĩeha kĩnene. Na nĩguo mwandĩki wa thamuri ĩno aigaga ona ingĩkorwo nĩ ngũhungurĩra mũkuru wĩ nduma o ta ya gĩkuũ. Nĩguo no kũrĩ na mĩkuru ĩngĩ, look at our economic status, ũhoro wa ũmatho wa o mũthenya. Andũ marutaga wĩra nĩ arũgamie wĩra. Andũ mathiaga biacara matigũthiĩ biacara. Ciana citũ irĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩguo maya no maũndũ, ũyũ no mũkuru ũrĩa andũ a Ngai makoretwo makĩhĩtũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. No nĩ ngwenda kwĩra kanitha wa Ngai, parishioners, ona andũ a Ngai othe arĩa maratũigua kũhĩtũkĩra rũrenda, no wega kũmenya atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, Ngai witũ no mũrĩithi. Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arĩ ho nĩgetha atũtongorie. Koguo verse ĩno ya 4, this is one of the most comforting verses in the Bible. Verse ĩno ya 4 ya Zaburi ya 23 nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩkĩraga andũ a Ngai hinya atĩ ona tũngĩkorwo nĩ tũkũhungurĩra mũkuru-inĩ wa nduma o ta ya gĩkuũ. No menya haha mwandĩki kana ũmenya haha mwandĩki wa thamuri akiuga na kũngĩkorwo nĩ ngũhungurĩra. Koguo kũrĩ ihinda rĩkinyaga andũ makahungurĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno. No rĩrĩ Ngai ndarĩ eyagĩra kiugo gĩake gĩa gũtũrĩithia na gĩa gũtũma tũgĩe na hinya. Akiuga niĩ ndingĩtigĩra. Mwandĩki wa thamuri ndaigire ndangĩtigĩra ti tondũ atĩ gũtirĩ thĩna. No ta ũrĩa Jesũ erire arutwo ake arĩ hakuhĩ kwambata, mũtigatangĩke ngoro kũngĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Na arutwo kĩrĩa gĩtũmaga Jesũ amere ũguo nĩ tondũ nĩoĩ nĩ megũtangĩka. Arĩkia kũmeherera no akĩmerĩra arĩa mehokete Ngai, Ngai watho matiganagĩria. Nayo thamuri ĩno ĩgakiuga nĩguo andũ nĩ maingĩrĩtwo na kĩeha-inĩ na kĩmako-inĩ. There is a lot of fear today. Everywhere andũ mararia ũhoro wa the COVID-19, the coronavirus. No mwandĩki wa thamuri akiuga niĩ ndingĩtigĩra nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrĩ hamwe naniĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na kũrĩ maũndũ mekũguoyohia, no ekĩraga ngoro citũ hinya, no atũmaga tũgĩe na hinya, no atũmaga tũmwĩrĩgĩrĩre. When one is walking through tough times, it is important for us to know that God is there for us. Atĩ Ngai nĩ arĩ hau nĩ tondũ witũ, to protect us. Na nĩkĩo mwandĩki wa thamuri akiugaga ona ndahungurĩra ndingĩtigĩra. Fear andũ nĩ metigĩrĩte. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai ndatũheire roho wa gũtũmaga twĩtigagĩre, no atũheire roho wa gũtũmaga twĩtanage Aba, Baba. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩanĩria andũ a Ngai rĩu gwĩtana Aba, Baba, tondũ Ngai ũcio nĩ atũiguaga, tondũ Ngai ũcio nĩ ekũmũigua,
tondũ Ngai ũcio nĩegũtũigua ta kanitha, Ngai ũcio nĩegũtũigua ta bũrũri, na rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ roho wothe wa gwĩtigĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩtũkwenda kũregana naguo. No rĩrĩ roho wa gwĩtigĩra ũkwehera hĩndĩ ĩrĩa twamenya that the presence of God is with us, atĩ gũkorwo ho kwa Mwathani nĩ kũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ arĩ hamwe na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mwandĩki wa Thaburia akiuga ndingĩtigana nĩ tondũ we wĩ hamwe naniĩ. This is about God's presence. This is a great promise that He is God with us. He is Emmanuel. Ngai no akoretwo arĩ Emmanuel ona hĩndĩ ĩno kũrĩ na COVID-19. Regardless of the circumstances, God is always present and powerful to act for us. Gũtikũmakania maũndũ-inĩ marĩa tũgĩkorwo tũkĩhĩtũkĩra, no Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Gũkorwo ho kwa Ngai nĩ kũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wake ũrĩ wĩra-inĩ. In the midst of the valley, we are not alone. You are not alone. Where mũndũ wa Ngai ndũrĩ wiki, because the Sabbath is with us. The Bible says, kana kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Mathayo 28 and verse 20, I am with you always to the end. Ndĩ hamwe nawe mahinda mothe nginya o ro mũthia. Ngai nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Koguo tũkĩhĩtũkĩra, tondũ nĩguo nĩtũrahĩtũkĩra mũkuru-inĩ ũyũ. COVID-19 nĩtũrahĩtũkĩra mũkuru-inĩ ũyũ. No ũndũ ũrĩa ũrĩ wa gũtũ encourage nĩ atĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo e hamwe na ithuĩ. Ngai ũrĩa ũtaremagwo nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũrĩa ũirĩtwo nĩ ũhoro wothe wa kũhonania, Ngai ũcio nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Kĩo kĩa Ngai gĩkaiga thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio itũmaga makũke. Lord is used for defense. Thiarĩ thimbũ, tondũ nĩ thimbũ nĩguo tũngĩmĩta na Gĩkũyũ, ĩrigagĩrĩria kana ĩteithagia mũrĩithi nĩ yakũhũra nyamũ yothe ndĩani ĩngĩũka gũthũkia ũhiũ wake. Oh, we have a protector. Toguo mũrĩithi agitagĩra, na ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũrĩ na mũtũgitĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ andũ a Ngai no wega gwĩtĩkia atĩ ona kũrĩ na COVID-19 nĩ wega gwĩtĩkia mũtũgitĩri nĩ arĩ ho na nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Na hau no wega kuga at that juncture, no wega no andũ gwĩka ũrĩa magĩrĩire. Nĩtũrerwo mũno ũhoro wa gwĩthamba moko harĩa hothe tũrĩ, ũhoro wa the social distance. It's important for us to keep it. Kwĩna ũhoro wa curfew, na wenda kuona andũ akristiano no wega kuma ũrimũ-inĩ, wenda kuona andũ magĩthiĩ atĩ kũrora ũrĩa maragũikarĩte, wenda gwĩkora wĩ thĩna-inĩ. Koguo nĩ wega andũ a Ngai kwĩmenyerera, ona ihinda rĩrĩa tũkĩmenyerera ciana citũ. No nĩ wega ũkĩririkana atĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa mũmenyereri, the protector, ũrĩa mũmenyereri mũnene ũcio ithe witũ wa igũrũ. Woithia wa Mwathani ũrotũma andũ a Ngai mamakũke, nĩgetha mamenya atĩ nĩ arĩ ho na nĩ aramamenyerera makĩĩkĩre hinya. Naguo mũthĩgi, it was to guide and also gũtũma nyamũ ũrĩithio wake ũkuhĩrĩrie.
even at this time no wega ukamenya ati mwathani no aratuhita na muthigi wake. Ndekereria with the following points iria twagĩrĩirwo nĩ gũtigwo meditate upon kana iria twagĩrĩirwo nĩ gũtigwo tũgeciria. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kana kĩo kĩu kĩratũruta ũhoro wa trusting upon God. Daudi akiuga ũhoro wa mwathani nĩwe mũrĩithi wake. He had total trust upon his God. Na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ ona tũkĩgĩa na the family altar na tũkĩgĩa na ihinda rĩa kũhoya ta family na kwarĩrio kĩo kĩa Ngai ta family, no wega kũmenya na nĩ wega gũ trust upon God. Andũ arĩa mehokaga Ngai wao, Ngai ndamatiganagĩria. Nĩguo no gũkorwo gũtarĩ mawĩra marathio, no tũkorwo tũgĩthiĩ through financial constraint, but let us trust upon God. Mũrĩithi acaragĩria ng'ondu kana mbũri maĩ kũrĩa maĩ marĩ, ona akaitwara kũrĩa kũrĩ no rĩithio. Then the trust upon God, Ngai witũ nĩaprovidaga. And I pray that our God may provide upon every one of us in the name of Jesus. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ is about God sustainability. Nĩ ũhoro wa mwathani kũmenyerera gũ-sustain andũ ake. Ng'ondu ona rĩrĩa kwarĩte mũno kana mbũri ona rĩrĩa kwarĩte mũno na gũtarĩ na mahuti maigũ ona marĩa mangĩ makona ta momĩte, Ngai no akoragwo atigĩtie tũmĩtĩ twa mĩgaa. No akora ng'ondu icio no irasurvive na no irathiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ya mĩgaa tũtigĩirio nĩ Ngai. Arĩa mararigwo mangĩka atĩa? Twarĩithio nĩ mũrĩithi ũcio mwega, ti mwathani witũ Jesũ, no kũrĩ mũtĩ wa mũgaa ũtigarĩte. Koguo Ngai no arĩthiaga na agatũma kũgĩe na provision mĩtũrĩre-inĩ itũ. Koguo Ngai arotũteithia mũno rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Oh, he is a good shepherd. Mwathani ũyũ Daudi oigire nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega na tũngĩhungurĩra mĩkuru ĩnduma-inĩ ta ya gĩkuũ, ithuĩ tũtingĩtigĩra nĩ tondũ he is faithful to the end. Ngai nĩ mwĩhokeku nginya mũthia. Ona ihinda rĩrĩ andũ a Ngai na kanitha wa Ngai, no wega kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na Ngai mwĩhokeku, nĩ kũrĩ na Ngai ũtagũtũtiga. Nĩ koguo rĩ, he is still faithful. He is still faithful. Ona kũrĩ na COVID-19, mwĩhokeku wa Ngai, wendo wa Ngai ndũkinyĩte mũthia. The Bible says in John 10:11, there is the good servant, and the good servant lays his life for the sheep. Wendo wa mũrĩithi ũrĩa mwega, na mũrĩithi ũrĩa mwega aheanaga muoyo wake nĩ tondũ wa mbũri. So he is still faithful even at this time. Na angĩkorwo nĩarutire ũrĩa mwathani witũ Jesũ nĩ tondũ witũ, ona ihinda rĩrĩ no kũrĩ na njĩra ya rĩrĩ, because he is faithful. Is faithful to defend us. Those young gay wakana. The Lord is keeping watch over us. Ngai nĩ aratũcũthĩrĩria. Ona ihinda rĩrĩ Ngai no aratũcũthĩrĩria. No atũrorete na no aratũcũthĩrĩria. Ndarĩ hĩndĩ angĩtũtiganĩria. Ũndũ wa gatano
nigetha riu ndiki. I want to speak to you, our members, our listeners today, that the Lord can use you. Toguo tokugete ate Ngai no tutigathikĩria kamuti ka mũgaa. Ngai nĩ ekwenda gũkũhũthĩra we ta kamuti ka mũgaa because of your neighbor. Nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩhinyĩrĩrĩka ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ tondũ wa kwaga. Ngai akũigĩte ho nĩgetha ũhũthĩke na akũhũthĩre o ta kamuti ka mũgaa nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ũcio ũngĩ. Ũngĩona ndũkareke mũndũ ararĩre ũkĩmenyaga no ararĩre na Ngai nĩakũrathimĩte. Ndũkareke mũndũ agĩe ũteithio na no ũkorwo na ũteithio. God wants to use you ta kamuti kau ka mũgaa. So, after those points, ũkĩmenya atĩrĩrĩ, God is our only hope. Ngai nowe kĩrĩgĩrĩro gitũ ihinda rĩrĩ. Na atuĩka kĩrĩgĩrĩro gitũ, ũcio mũheani wa ndawa nĩakũheana. Ũcio twĩtĩkagia nĩahonagia with the divine healing nĩakũheana his divine healing. Let make your God to be your only hope. Rĩmwe wanacũthĩrĩria the superpowers. And even today, the superpowers all now nĩmarigĩtwo nĩ ũrĩa mangĩka. But I can call even those nations to turn unto the Lord. So Church of Christ, tũgĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũtue Jehova ona agĩtuĩkaga mũrĩithi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ nĩ rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho tondũ we nĩ tũiguaga mũgambo waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwarĩria na kiugo ta gĩkĩ Mwathani watwarĩria, that is comforting our souls, O God, that you are our only hope. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twarigwo nĩ atĩa tũngĩka, we nowe kĩrĩgĩrĩro gitũ. Nĩkĩo Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku. Rĩu ndaneana all our viewers moko-inĩ maku, makinyĩrie wega waku na kĩrathimo gĩaku na ũtugi waku. Na rĩu Ngai ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 tuĩka mũrĩithi wa o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ithuĩ tũteithie gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria. Ngai witũ wa igũrũ atwĩra no ũtũhũthĩre ta kamũtĩ ka mũgaa. Tũhũthĩre no tũteithie Mwathani o mũndũ rita rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani, nĩ wombire thĩ na indo iria irĩ kuo. Na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani, nĩ wathaga rũhuho rũkaga kũhurutana. Nĩ wathaga gatarũ karĩ iria-inĩ Mwathani, watha rũhuho gakahorera. Tũhorererie COVID-19 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwenda gwĩtĩkia we Ngai atĩ nĩ watũigua. Mwathani watwĩra mũthĩgi waku ũtũcokanagĩrĩria na harĩa ũrĩ, ũgatũrehe hakuhĩ Ngai kũrĩa ũkorete as a nation ta bũrũri ũyũ tũthiĩte kũraya. Tũrehe hakuhĩ na kũrĩa Mwathani, kũrĩa andũ aku Mwathani manehoka mahinya mao, tondũ Mwathani mũthĩgi waku nĩ wa gũtũrehe hakuhĩ. Ngai ihinda rĩrĩ iritũ mũno, rehe all the nations hakuhĩ nawe nĩgetha tũtambũre hinya na ũhoti waku. Wakwenda mũno na twakwĩhoka na tũhoya kũrathimwo nĩwe. Rathima mũthikĩrĩria wothe, rathima members aitũ a parish ĩno,
Rathima members a presbytery ĩno. Rathima kanitha waku wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rathima bũrũri witũ. We declare that this nation belongs to God. Ũguo nĩguo twaigũra. Bũrũri witũ nĩ waku. Oya kukiuga thĩ yothe nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Mwathani nĩ gĩaku tondũ nĩwe wombire. Mbura thĩ ĩno yothe nĩ yaku. Gĩtũrathime no tũhorererie COVID-19. Andũ aku Mwathani magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ marathime. Nĩ tondũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩu nĩ ngwenda kwĩra arĩa parish ĩno ya Mũgũga that twaigire nĩ tũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ mĩciĩ-inĩ gwitũ. We will have family altars. Na nĩ ngwenda kũmũria atĩ nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩu na gũtĩa ihinda rĩu rĩrĩ rĩa kũrĩrĩra Ngai. Ona kũngĩkorwo tũtiroka kanitha ũrĩa wa mbere na nĩwe na family yaku ũrĩ kuo na nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo kuo nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari itũ ĩrĩanĩrĩra na yuge atĩ rĩu mũtũrĩre no ũcoke ũrĩa wagĩrĩire. Koguo mwendithĩria mahinda maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, mũkĩgĩa na ihinda rĩa kũhoya, mũkĩgĩa na ihinda rĩa kũmathia Ngai na Mwathani akĩaria na inyuĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Na no wega tondũ tũgũthiĩ tũkĩdiscover iheo iria Ngai atũhete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. I love you as your parish minister, kana ta mũtungatĩri wanyu. Nĩ ndĩmwendete. Tũrai mwĩhokete Ngai. Amen. Na rĩu tondũ nĩ tũigua kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ atwarĩria na njĩra ĩyo, rĩu no tũkwenda gũkĩgĩa na ihinda rĩa benediction. Tũrathimwo nĩ Ngai. Ngai rĩu tuoe kĩrathimo. Rĩu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu nĩgetha inyuĩ mũtũũre mwĩhokete Ngai ona ningĩ mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ rĩu mũgĩthiĩ na mbere na service ĩrĩa mũkũgĩa nayo mĩciĩ-inĩ kwanyu. Kĩrathimo kĩu kĩa Mwathani kĩrotũma inyuĩ mũtũũre mũtuĩte Mwathani mwĩrĩgĩrĩro wanyu na kĩhoko kĩanyu. Kĩu kĩrathimo kĩa Mwathani-rĩ gĩikare na inyuĩ ihinda rĩrĩ iritũ mũno rĩa COVID-19. Gĩikare na inyuĩ ihinda rĩrĩ ona andũ maraikara mĩciĩ. Kĩu kĩrathimo kĩa Mwathani kĩmũikaragie. Kĩrathimo kĩa Mwathani kĩrotũma mũgĩe na provision ya maũndũ mothe. Kĩu kĩrathimo kĩa Mwathani kĩmũteithie kwĩhokaga Ngai. Kĩrathimo kĩa Mwathani kĩmũteithie gũtuĩka kamũtĩ ka mũgaa kũrĩ family iria iramũbatara. Kĩu kĩrathimo kĩa Mwathani gĩikare na ithuĩ na gĩtiranie na ithuĩ. Kĩrathimo kĩa Mwathani gĩkinyĩre bũrũri witũ wa Kenya. Kĩrathimo kĩu kĩa Mwathani gĩkinyĩre thĩ yothe. Kĩu kĩrathimo kĩa Mwathani gĩtũũre na ithuĩ kuuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. We are blessed.